Mwathani agocwo nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe na ngamũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ngĩhoya twĩnyihĩrie Mwathani na nĩgetha twamũkĩre ndũmĩrĩri yake. Njĩtagwo mũtungatĩri Karanja. Ũkai tũmũinamĩrĩre, tũmũhoe. Nĩtũturĩrie Jehova owe mũtũmbi ndu, nĩgũkorwo nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a ũrĩithio wake, rũũru rũrĩa we mwene arĩithagia. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kanya karĩa ũtũheaga ga gũkwĩhĩria na njĩra ya mahoya, na nĩgetha twaranĩrie nawe Ngai witũ na mũmbi wa thĩ na igũrũ. Tũmwona ihinda rĩrĩ tũgĩciria njĩra ĩrĩa tũtugaga nayo na njĩra ya mahoya na gũtwĩkĩra hinya, ũgarũre meciria maitũ kũnyita na kũgwatĩria ndũmĩrĩri yaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩtũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 16 na ngwanjia mũhari wa 11 kinya wa 13. Maathai Jehova ona hinya wake, mũmathage ũthiũ wake hĩndĩ ciothe. Ririkanai magegania marĩa ekĩte na ciama ciake na matuĩro ma ciira marĩa atuĩte. Inyuĩ njiaro cia Isiraeli ndungata yake, o inyuĩ ciana cia Jakobu, inyuĩ andũ ake arĩa athurĩte. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo 26 ngwanjia mũhari wa 36 kinya wa 41. Ningĩ Jehova agĩcoka agĩthiĩ na arutwo ake handũ hetagwo Gethsemane, akĩmeera atĩrĩ, ikarai haha na niĩ thiĩ harĩa ngahoe. Agĩthiĩ na Petro na ariũ arĩa erĩ a Zebedi, nake akĩambĩrĩria kũigua kĩeha na gũthĩnĩka ngoro. Agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, ngoro yakwa ĩrĩ na kĩeha mũno, hakuhĩ gũkua. Ikarai haha mwĩhũgĩte hamwe nani. Agĩthiathia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akiuga atĩrĩ, Baba, kũngĩhoteka-rĩ, njehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, no nĩ ũrĩa we ũkwenda. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka kũrĩ arutwo ake, agĩkora makomete, akĩũria Petro atĩrĩ, mũtingĩhota gũikara ithaa rĩmwe mwĩhũgĩte hamwe nani? Mwĩhũgei na mũhoe, nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ. Ngoro nĩyenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega na nĩhonoketio nĩ Mwathani. Mũthĩ tũkwaria ũhoro wa kanitha wĩyenjeire thĩinĩ wa mahoya. Thĩinĩ wa mweri ũyũ wothe tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩa kĩheaga kanitha ũkindĩrĩku, kana mũtũrĩre witũ ũkagĩa na ũkindĩrĩku, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha wa Kristo rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa kanitha wake. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma kuma kwĩ maũndũ ma matukũ ma tene 16, na twathoma kuma mũhari wa 11 kinya wa 13. Na ciugo icio ci thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Daudi rũrĩa ainire thutha rĩrĩa arehire ithandũkũ rĩa Maathani handũ harĩa arĩharĩrĩirie,
nigetha rikarage ho. Na ciana cia Isiraeli nĩ cietĩkĩtie atĩ rĩrĩa rĩothe ithandũkũ rĩa maathani rĩ hakuhĩ nao nĩ monaga ũhotani mũnene wa Ngai. Warĩ ũndũ mũnene mũno rĩrĩa Daudi arũgarũgaga na kũgoca Ngai. Na haha nĩho twaragia ũhoro wa ũrĩa Daudi agocire Ngai kinya nguo ciake ikĩohoka nĩ ũndũ wa ũrĩa akenete nĩ kuona atĩ ithandũkũ rĩa maathani nĩ rĩũkĩte itũũra-inĩ rĩa Daudi na rĩgakorwo handũ harĩa he haho. Na ũrĩa ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩatũmaga nĩ maiguaga hingo ciothe me mbere-inĩ ya Ngai, presence ya Ngai, makaiguaga they are dwelling in the presence of God. Maraikara hakuhĩ na Ngai na mũtũũrĩre wao makaiguaga nĩ ũkuhĩrĩirio nĩ Ngai. Daudi thĩinĩ wa ciugo ici ciake thaburi ĩno ya kũgoca Mwathani nĩaringĩrĩirie kana akaheana kũrĩ andũ a Isiraeli ta privilege ĩrĩa mena, ũndũ ũrĩa ũmakuhĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩrio nĩ ithandũkũ rĩa maathani, akamaringĩrĩria Maathai Jehova na hinya wake. Nĩ ũndũ rĩu nĩ amũkuhĩrĩirie mũno, tondũ gũka gwa ithandũkũ rĩa maathani hakuhĩ nao akamaringĩrĩria akera Maathai Jehova na hinya wake, mũmũmathage ũthiũ wake hĩndĩ ciothe, tondũ Jehova nĩ amũkuhĩrĩirie. Maathai Jehova na hinya wake, mũmathe ũthiũ wake hĩndĩ ciothe, mũkĩririkanaga magegania make marĩa ekĩte, ciama ciake, na mũririkanaga matuĩro ma ciira marĩa atuĩte, akamera o inyuĩ njiaro cia Isiraeli ndungata yake, inyuĩ ciana cia Jakubu, inyuĩ andũ ake arĩa athurĩte. Tũraria ũhoro wa kanitha wĩyenjeire thĩinĩ wa mahoya. Na ũndũ wa mbere mũnene mũno wa mahoya nĩ ũrĩa ũtũrehaga hakuhĩ na Ngai, na ũgatũma tũiguage hingĩrĩ ciothe nĩ tũkuhanĩrĩirie na Ngai, tondũ guo andũ a Isiraeli maiguaga rĩrĩa makuhĩrĩirio nĩ ithandũkũ rĩa maathani. Andũ arĩa mahoyaga Jehova nĩ makoragwo hingo ciothe makĩigua makuhĩrĩirio nĩ Ngai. Gũkorwo tũkĩhoya nĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa privilege Ngai ahete mũndũ mũhuro wa riũa, atĩ mũndũ ethĩ no aranĩrie na Ngai ũrĩa mũnene mũno wombire thĩ na igũrũ. Daudi ona aririkanagia cia Isiraeli ũhoro wa kũmathia ũthiũ wa Jehova na kũigua makuhĩrĩirio nĩ Ngai. Na kũhoya nĩ ũndũ mũnene tũhetwo nĩ Ngai, a privilege, atĩ ona twĩ mũhuro wa riũa no twaranĩrie na Ngai. Na nĩ magocaga Ngai mũno nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ ekĩte rĩa gũtũma rĩu ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani no rĩikarage hakuhĩ nao, rĩrĩa rĩatũũraga rĩrũgamĩrĩire presence ya Ngai, tondũ rĩrĩa rĩothe rĩ hakuhĩ nao maiguaga Ngai hakuhĩ nao na makahota kũmũhoya. Thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa mũkristiano, handũ ha ithandũkũ rĩa maathani, kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ witũ gĩa gũtũma hĩndĩ ciothe na gũtũringĩrĩria kũhoya nĩ Roho wa Ngai
ũrĩa ekĩrire thĩinĩ witũ, nĩgetha tondũ roho wa Ngai e thĩinĩ witũ, nĩ twagĩrĩirwo gũikara ona ithuĩ tũkĩiguaga, nĩ tũrenda gũikara tũkĩaranagĩria na Ngai. Tondũ toguo rĩrĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩacokire hakuhĩ, Daudi akĩigua ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno wĩkĩkĩte, atĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani no rĩũke itũũra-inĩ rĩrĩ rĩakwa, na handũ harĩa haharĩrĩrie, rĩrĩa rĩothe rĩrĩa twaikũrũkĩirio Roho Mũtheru, nĩ kuuga Ngai nĩ aikaraga thĩinĩ witũ, nĩ atũũranagia na ithuĩ, na ũndũ ũyũ ũgatũha kanya ga gũikara tũkĩaranagĩria na Ngai. Thĩinĩ wa ciugo iria ci thĩinĩ wa Roma, igatũririkania ũrĩa Roho wa Ngai e thĩinĩ witũ, atũteithagia kũhoya, agĩtaũraga maũndũ maitũ na kwĩrirĩria gwitũ kũrĩa gwĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, agatũmaga ũguo twĩrirĩirie ũtuĩke nĩ arawaria he Ngai, tondũ e thĩinĩ witũ na nĩ araria maũndũ marĩa tũraria. Ona no twage ũũgĩ wa kũmenya gũkinyia maũndũ maya he Ngai, torĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmakinyia. No tondũ Roho wa Ngai e thĩinĩ witũ, maũndũ macio rĩngĩ ona tũtahotaga kũruta thĩinĩ witũ, amaragia he Ngai na njĩra ĩrĩa ithuĩ tũtangĩhota, na gũtaũra kwĩrirĩria kũu gwitũ na ũndũ wa njĩra ĩrĩa gũkinyagĩra Ngai, o we ũrĩa arĩ we mwĩhoko na hinya witũ. Thĩinĩ wa gũkorwo twĩna Roho wa Ngai, nĩ handũ tũrehetwo, nĩ ũndũ nĩ tũrutagwo, kana Roho wa Ngai e thĩinĩ witũ, nĩ atuonagĩrĩria na agatũringĩrĩria ũhoro wa gũikara tũkĩaranagĩria na Ngai. Ũguo kanitha ũrĩa wĩakĩte thĩinĩ wa mahoya, wĩ hinya mũno, mũndũ o mũndũ nĩ araigua, nĩ araikara akĩriragĩria, akĩaranagĩria na Ngai. Mũndũ rĩrĩa eyaka thĩinĩ wa mahoya, na tũtihoyaga nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrĩ na ũmenyo mũingĩ, tũhoyaga tondũ Roho wa Ngai e thĩinĩ witũ, na nĩ atuonagia na agatũringĩrĩria gũikara tũkĩaranagĩria na Ngai. Thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa tũthomire rĩa kerĩ, nĩ mahinda marĩa Jesũ erekeire gũthiĩ kwambwo mũtĩ-inĩ, na nĩ athire na arutwo ake kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Getsemane, na handũ hau aiyũirwo nĩ ũritũ mũnene wa maũndũ marĩa akuhĩrĩirie kũgerera, ruo rũnene rwa kũnyarirwo, kũmenererio na kwagĩrwo kĩene, ona ũhoro wake wa kwambwo mũtĩ-inĩ. Ngai nĩ amenyaga maũndũ marĩa me mbere-inĩ yake, ũritũ ũrĩa warũgamĩte mbere-inĩ yake, ruo rũrĩa rwamwetereire, ona rĩmwe nĩ onaga nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ nĩ erire arutwo ake, akĩmera
ũrĩa atindĩkĩrĩirio nĩ ruo rũrũ thĩinĩ wa ngoro yake. Mũhari wa 30 na 8 agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ngoro yakwa ĩrĩ na kĩeha mũno hakuhĩ gũkua, ikarai haha mwĩhũgĩte hamwe nani. Ngoro yakwa ĩna ruo rũnene, hoyai hamwe nani. Nĩngwenda gũthiĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa kerĩ ngĩonania ũhoro wa kũhoya arĩ hinya mũnene mũno wa Ngai, ona wa mahinda marĩa tũragerera, mahinda maritũ. Mũhonokia witũ Jesu Kristo rĩrĩa amenyaga nĩetereirwo nĩ mahinda maritũ, erire arutwo ake, ikarai haha, ndĩna ruo rũnene mũno, no ikarai haha mwĩhũgĩte hamwe naniĩ, ikarai haha mwĩiguĩte, ikarai haha mũkĩhoyaga, tondũ mahoya thĩinĩ wa kũhoya nĩ twamũkagĩra hinya wa kũrũa mbara ciria ciothe itũkoraga mũtũrĩre-inĩ wa wĩtĩkio. Rĩmwe nĩ twĩkoraga hatĩka-inĩ ici, ta haha Mwathani witũ Jesu arĩ, tũkĩmenyaga maruo, tũkĩmenyaga mbara iria tũgereire na ingĩ imbere itũ, na tũkaigua tũtirĩ na hinya witũ wa ũmũndũ wa gũcigerera. Tũrerwo ũrĩa athiathire agĩturumithia ũthiũ thĩ, agĩcoka akiuga atĩ, Baba, kũngĩhoteka njehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, no nĩ ũrĩa we ũkwenda. Thĩinĩ wa mahoya maya ma Mwathani witũ Jesu Kristo, ahoyaga wendi wa Ngai ũrũgame, wendi wa Ngai wĩkĩke. Akiuga, nĩ ngũhoya ũnjehererie, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, nĩ ũrĩa we ũkwenda. Na njĩra ĩngĩ kĩrĩa ahoyaga nĩ hinya, tondũ rĩrĩa twĩ mahoya-inĩ nĩ tũhotaga kwĩrekereria harĩ wendi wa Ngai. Mũndũ angĩaga kũhoya, tũkoraga either maũndũ marĩa twĩriragĩria, maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ meciria na maitho maitũ na mĩĩrĩ itũ, mena hinya mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Merirĩria ma maitho na ma mwĩrĩ, mwĩtĩo wa mũtũrĩre ũyũ na nguthi ciaguo tũtingĩhota kũhũrana nacio na hinya wa ũmũndũ na ũũgĩ wa ũmũndũ. Mahinya ma nduma, wendi wa shaitani, ici ciothe nĩ mbara iria tũkoranaga nacio mũtũrĩre witũ wa o mũthenya ta Kristiano, na nĩ tũbatarĩte gũikara tũharĩrĩkĩte wega, nĩgetha rĩrĩa tũgũkĩrĩra mbara ici, imwe itũkoraga mawĩra-inĩ, ingĩ igatũkora mĩciĩ-inĩ, igatũkora o harĩa hothe tũrĩ. Mahoya nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩheaga kanitha kana mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa wĩhokete Kristo hinya wa kwĩhanda na kũrũgama na kũrũa mbara ici. Mwathani witũ Jesu Kristo
ihinda-inĩ iritũ aiguĩte nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte ngoro-inĩ yake mũno, amũrire mahinda ma gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya, na nĩ ũndũ amenyerete mũno kwambataga kĩrĩma-inĩ kũhoya, tondũ nĩ amenyaga thĩinĩ wa kũhoya nĩ agĩaga na ihinda rĩa kwerũhĩrio hinya, akamũkĩra hinya wa kũrũgama na kwĩhanda thĩinĩ wa mahinda marĩa maritũ, akĩhoya akiuga ti ũrĩa niĩ ngwenda, nĩ ũrĩa ũkwenda. Wendi witũ nĩ ũhotagwo nĩ wendi wa Ngai na njĩra ya mahoya. Kwĩrirĩria gwitũ kũrĩa gũtarĩ kwa ũthingu, kwĩrirĩria gwitũ kũrĩa gũtaratwarana na wendi wa Ngai, kũhotagwo na njĩra ya kũhoya. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka kũrĩ arutwo ake, agĩkora makomete, akĩũria Petero atĩrĩ, mũtingĩhota gũikara ithaa rĩmwe mwĩhũgĩte hamwe naniĩ? Mwĩhũgei mũhoe nĩguo mũtikagwe magerio-inĩ. Mwĩhũgei mũhoe, tondũ tũkoragwo hingo ciothe twĩ mbara-inĩ. Njĩra ĩrĩa twĩgitagĩra nayo nĩgetha tũtikagwe magerio-inĩ nĩ agũikara twĩ thĩinĩ wa mahoya. Kanitha ũrũmaga wega rĩrĩa twamenya o mũndũ rita rĩake gũturagia maru mbere-inĩ ya Ngai tũgathaithana. Rĩmwe ona tũtikoragwo, mũndũ angĩaga gũkorwo akĩhoya, ndamenyaga maũndũ marĩa me mbere. Jesũ we nĩ arona magerio marĩa mametereire, na akamenya mbara iria ciĩ mbere yake, ona mbere ya arutwo aya. No tondũ matiĩiguĩte na maikarĩte ũguo, maraikara makahobanĩrio, magakorwo me toro, Jesũ we wĩ mahoya-inĩ nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai nĩ arahota gũkũrana na kuona na kũmenya ũhoro wa maũndũ marĩa me mbere. Thĩinĩ wa kũhoya nĩ tũgĩaga na roho wa gũkũrana rĩrĩa kwĩ mbara mbere-inĩ itũ, rĩrĩa kwĩ moritũ, na tũkahota kuongerera ũhoro wa mahoya, tũkaga gũkoma, tondũ mahoya nĩmo matũmaga mũndũ mwĩtĩkia aikare ahingũrĩtie maitho na akonaga kũrĩa Shaitani aramũcema. Andũ arĩa matarahoya matimenyaga magĩcemwo nĩ Shaitani. Andũ arĩa matarahoya matimenyaga makĩingĩra magerio-inĩ, mekoraga me gatagatĩ ka magerio, gatagatĩ ga thũ ciao. Thĩinĩ wa ũhoro wĩ ruo mũno, no Jesũ athiaga hanini, na athiĩ hanini agakora arutwo ake nĩ makomire. Thĩinĩ wa kanitha, kwĩigua gwitũ, kwĩhũga gwitũ gwĩ thĩinĩ wa mahoya maitũ. Mahoya
nĩmo matũmaga ũndũ wothe ũrĩa tũreka kanitha-inĩ ũtuĩke ũndũ wa mwanya. Ndũgatuĩke ũndũ wĩkĩtwo na hinya wa kĩmwĩrĩ. Kũgarũraga ũhoro wa mahunjio magatuĩka to kũhunjio nĩ Ngai ũraharũrũka akeyaria na akaruta mũgambo wake, ũgatua kwaria gwa kiugo, ũgatuĩka nĩ mũgambo mũnene ũramomora mĩthingi ya Shaitani, tondũ kiugo kĩrĩa kĩroima kanua-inĩ gaitũ nĩ kĩharĩrĩirio na njĩra ya mahoya na kĩna hinya, na nĩ kĩrahehenja mĩthingi ya Shaitani. Maũndũ marĩa twĩkaga ũini witũ ũgatuĩka to ithuĩ tũrakena. Ngai e gatagatĩ-inĩ ga kĩgoco gwitũ na nĩ araringa ciama, akahonania rĩrĩa tũkũmũgoca, akahonania rĩrĩa tũkũmũinĩra, tondũ mahoya nĩ magarũraga magongona maitũ magatuĩka nĩ magongona manengeretwo Ngai na njĩra ya wĩnyihia, manengeretwo nĩ Ngai na njĩra ya gũcarenda harĩ we. Mahoya nĩmo matuaga ũtungata wothe wa mwanya ũkaga gũtuĩka wĩra wa mũndũ, tondũ korwo no tũrute mawĩra maingĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, no mangĩaga gũkorwo mawĩra macio marutĩtwo na mahoya, no ũtuĩke wĩra mũtheri wa mũndũ. Mahoya nĩmo matheragia, nĩmo maamũraga ũtungata witũ, tũkĩũneana mbere-inĩ ya Ngai tũgakorwo nĩ tũũthaithanĩrĩire, tũtirũgamĩte o tũine, tũrenda kũneana igongona rĩrĩ rĩrĩtĩkĩrĩku he Ngai, tũtirũgamĩte o tũhunjie, nĩ tũrenda ũndũ ũyũ ũtuĩke nĩ mwĩtĩkĩrĩku he Ngai. Mahoya nĩmo maamũraga magongona marĩa tũkũneana he Ngai, nĩgetha magongona maitũ matuĩke ti wĩra wa mũndũ, no nĩ wĩra wa Ngai na njĩra ya Roho wake Mũtheru. Ũndũ wothe ũtatongoretio na mahoya ti mũkinyanĩru. Maũndũ marĩa mothe mũndũ ekũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai, icunjĩ citũ, ona rĩrĩa twaheana, tũcinengeranaga na njĩra mbere-inĩ ya Ngai na mahoya, nĩgetha ituĩke kĩndũ kĩamũrĩirwo Ngai na kĩigĩtwo kando na maũndũ marĩa ma kĩndũire. Nĩ thĩinĩ wa mahoya ngoro citũ cigucagĩrĩria wendi-inĩ wa Ngai, tũkahĩahĩra maũndũ marĩa Ngai endete, no tũtigakorwo tũhotereirio nĩ wendi witũ. Kũhoya gũtũmaga ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩo nĩ kwenda gwĩka wendi wa Ngai, tũrĩtwo nĩ ũhoro wa gũkenia Ngai na ti gwĩkenia ithuĩ. Tũmaga mũndũ arute mbere-inĩ ya Ngai magongona mahehenjeku, na nĩkĩo kanitha rĩrĩa wĩyenjeire thĩinĩ wa kũhoya ũtuĩkaga mũrũmu, tondũ ningĩ mahoya nĩ matũmaga tũtikaigue tũrĩ ithuika,
ti mũndũ wiki ũrahũrana na shaitani, ti mũndũ ũrageria gwĩka wega, ti kĩo kĩa mũndũ, ti kwĩrutanĩria gwitũ. Maũndũ marĩa mekĩtwo na mahoya nĩ matũririkanagia nĩ Ngai ũraruta wĩra thĩinĩ witũ. Ti ithuĩ tũrerutanĩria gũtuĩka andũ ega, nĩ Roho wa Ngai ũraruta wĩra thĩinĩ witũ. Ti wĩra wa mũndũ wiki tu, ti ithuĩ ta andũ tũreka maũndũ maya twĩ ithuĩka. Nĩ Ngai ũraruta wĩra, nĩ Ngai ũraka maũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Toguo andũ a Isiraeli makenaga mũno na makaigua rĩrĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩmakuhĩrĩirie. Presence ya Ngai ĩ hamwe nao. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai twĩ thĩinĩ wa Roho wake, nĩ tũiguaga tũtarĩ ithuĩka, na tũkaigua Roho wa Ngai e gatagatĩ-inĩ gaitũ, na nĩ aratũma maũndũ mekĩke. Gũtirĩ ũndũ wĩ riri ta harĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa kanitha mambagĩrĩria na mahoya, na kwĩ maũndũ mangĩkĩka nyũmba-inĩ ya Ngai makonekaga o andũ, mũndũ o mũndũ, andũ manogete, mekĩrire kĩo, manoga, mainire, mathigina, mahunjia, mahũma, matungata, morwo nĩ hinya, mageria gũikarania na gũkiranĩrĩria, maremwo. Tondũ maũndũ macio marĩa mothe mekagwo na kĩo kĩa mũndũ makinyaga harĩa mũndũ akinyagia maũndũ make. Mũndũ aruta wĩra mũno nĩ anogaga, mũndũ erutanĩria mũno nĩ oragwo nĩ hinya. Maũndũ marĩa mothe mekĩtwo na kĩo kĩa mũndũ hatarĩ mahoya mariganagĩrĩria na gũthira riri. No ũndũ ũrĩa wĩkĩtwo na investment ya mahoya ũgĩaga na riri, atĩ ona rĩrĩa twĩkĩte maũndũ mothe tũrigagĩrĩria na kuona hinya no nene wa Ngai. Presence ya Ngai ĩkaharũrũka rĩrĩa tũramũhoya. Ũndũ wa mũico ũrĩa wamũkagĩrwo nĩ andũ arĩa mahoyaga ti mĩnoga, nĩ riri wa Ngai wonekaga. Ũndũ ũrĩa wamũkagĩrwo nĩ andũ arĩa mathathayagia Ngai ti kũnogerera, ti kuoneka kanitha mũnogu. Twarĩkia gũtungata ti kũhinyĩrĩrĩka kuonekaga. Nĩ riri wa Ngai ũkĩragĩrĩria kũharũrũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ maratungata, ciugo iria ci thĩinĩ wa Isaia ikoiga arĩa metagĩrĩra Jehova marĩerũhagĩrio hinya, marĩthiaga na matinoge, makombũkaga na igũrũ ta nderi. Ũũ nĩguo andũ arĩa mekũhoya mahana. Ona marĩkia gũtungata no marathiĩ, ona marĩkia gũkinyanĩria ũtungata nyũmba-inĩ ya Ngai no marombũka. Nyũmba ĩrĩa hoyagwo riri nĩ kũrĩ, kanitha-inĩ ĩrĩa hoyagwo nĩ kũrĩ riri, kanitha-inĩ ĩrĩa andũ maturagĩria Ngai maru nĩ kũrĩ ngwatanĩro, nĩ kũrĩ kwĩnyihanĩria. Riri wa Ngai nĩ wonekaga harĩa hahoyagwo. Ũkindĩrĩku wa kanitha
ũhithĩtwo thĩinĩ wa kũhoya, ũkindĩrĩku wa kanitha ũhithĩtwo thĩinĩ wa kũhoya, tondũ hinya-inĩ wa mahoya nĩho kanitha wĩmenyaga, nĩho kanitha ũriũkaga, nĩho kanitha ũgĩaga na riri. Hoyai nĩgetha mũtigatonye magerio-inĩ. Hoyai nĩgetha mwĩtirie mbara cia mũcukani. Hoyai nĩgetha mwerũhĩrio hinya. Hoyai nĩgetha gũtigakorwo na kĩo kĩa mũndũ giki gĩtarĩ na hinya wa Ngai. Hoyai tũtigakorwo na kwĩrutanĩria kwa ũmũndũ. Hoyai nĩgetha mũhote kuona njemo cia mũcukani. Hoyai nĩgetha muone hinya wa gwĩtiria mbara cia mũcukani. Hoyai mũkĩamũraga magongona manyu na njĩra ya mahoya, na nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũrĩrehaga he Ngai kĩrĩ ũtungata kana nĩ maũndũ marĩa tũngĩka nyũmba-inĩ ya Ngai magatuĩka metĩkĩrĩku. Ũndũ wothe witũ wa mũtũrĩre witũ tũrehaga mbere-inĩ ya Ngai na njĩra ya mahoya. Rĩrĩa tũrĩ ahũthũ mũno, Ngai no atwerũhagĩria hinya na njĩra ya kũhoya. Rĩrĩa gwĩ kũritũ mũno, twĩtiragia na njĩra ya mahoya. Rĩrĩa tũrĩ akenu mũno, tũcokagia ngatho na njĩra ya mahoya. Rĩrĩa twĩrĩgĩrĩire maũndũ manene, tũkiragĩrĩria mahoya-inĩ na tũgeterera na njĩra ya kũhoya. Kei ithuothe twĩenjere wega mahoya-inĩ na ũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai. Kei tũhoya. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania hinya wa kũhoya, ũhoro wa kwĩyenjera, ũhoro wa kũrũma wega mahoya-inĩ, ũhoro wa kũhoya ona rĩrĩa gwĩ kũritũ, ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo na akĩmenyaga na ũritũ mũingĩ mũno ambatire kĩrĩma-inĩ kũhoya. Kwĩ moritũ, kwĩ mawega, gwĩ gĩkeno, gwĩ thayũ, tũteithie gũkũhoya na gũkũhoya kũna thĩinĩ wa Roho waku Mũtheru. Tũma magongona maitũ, ũtungata witũ ũtuĩke wa mwanya, tondũ ũrehetwo mbere-inĩ yaku, ũhoeirwo na mũrĩirwo we. Twakwara na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime inyuothe. Kanitha ũkũhoya nĩ ũrĩ hinya, na kanitha ũkũhoya nĩ wĩikaraga wĩiguĩte. Mwathani agocwo na amũrathime. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.